Andũ arĩa maikaraga na wathe wa kũigua kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte nĩ makoretwo magĩthutũkanio harĩ mĩeke ya mawĩra ma thirikari na marĩ na ũhoti wa kũruta wĩra o ta andũ arĩa angĩ thengia wa wathe ũrĩa marĩ naguo. Andũ arĩa maigagwa nĩ monaga ta kaithu we deaf tũtingĩbota kũruta wĩra, magakorwo nĩ attitude kana maratwĩra. Koguo turenda kwĩra government thirikari please mũtikaigno andũ deaf tondũ twĩna moko na no tũrute wĩra. Tũraboya thirikari ĩmabe mawĩra na ma opportunities. Deaf no mabote gũtongoria, gũkorwo arimũ, gũkorwo pastors, mawĩra ngũrani. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mahinyĩrĩirie kuongererwo kwa mathukuru ma andũ arĩa marĩ na wathe ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kuona kũrĩ na thukuru ũmwe tu ũrĩa nĩ wa mũthingi wa Kĩrũgũya na gwakinya nĩ gũthiĩ secondary mahinyagĩrĩrio gũthiĩ kaunti-inĩ ingĩ gũthoma. Batara high school koguo turenda tuongererwo tondu deaf aingi mathiaga kuria Reverend Muhoro makathie Mumias na ni urona ni kunene challenge igakorwo ni fair. Koguo no turie thirikari itwakire high school. Andũ aya kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩcemania mahinda kwa mahinda kũrĩa maranagĩria na gwĩkĩrana hinya, na rĩrĩa ũmwe wao arĩ na thĩna magateithania, ũndũ ũrĩa ũcenjetie muonere wa andũ kũrĩo, rĩu makĩũria andũ kũmahĩmbĩria na arĩa marĩ na ciana irĩ na wathe matikamahithe. Nĩ tũkoragwo tukĩbeana binya tuka encourage o mũndũ witũ tondu deaf nĩ makoragwo na matikoragwo na access, kukoragwo na limitation yani ya kubota kwaranĩria na andũ angĩkorwo no kũria andũ othe please, especially arĩa mena andũ mena mawathe, ciana cina mawathe please matware thukuru. Deaf, blind, othe matware thukuru. Taniĩ ndĩ deaf no ndĩna wĩra thĩinĩ wa factory, ngoragwo ndĩ secretary. Witũ nĩ tũĩ wega wathe ti kwĩremo, nĩ wega tugakoragwo ciana icio citũ tũgĩciĩrutũrũra tugaciĩtwara nginya macukuru na nĩgetha thĩinĩ witũ ciana icio igakoragwo igĩteithĩka. Lydia Mũrĩithi nĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ĩno na akoretwo akĩnyitanĩra na andũ aya, akiuga ta mbunge ya kaunti hamwe na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ makoretwo makĩrũmbũiya andũ othe arĩa marĩ na mawathe na gũtigĩrĩra nĩ matungatĩrwo na njĩra njega. Tuthiĩte na mbere kũmanyitĩrĩra tondu ona thĩinĩ wa gavana witũ nĩ akoretwo na wendo mũnene mũno thĩinĩ wa andũ aya mena mawathe na sana ona thĩinĩ wa aya makoragwo marĩ deaf, tondu ona thĩinĩ wa assembly itũ ya Kirinyaga twĩna mũheshimiwa ũmwe nominated etagwo mũheshimiwa Harrison, nake akoretwo arĩ deaf. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra njĩtagwo Wanjikũ.